Gĩkeno, ndũhio na maithori ma ũhotani nĩcio ciahumbire bamĩrĩ nyingĩ bũrũri-inĩ thikũ 13 hĩtũku thutha wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE kũrekererio, arutwo aya makĩhĩtũka na makĩria wa gĩcunjĩ kĩa 50%. Rĩu mĩhang'o ya gũcagũra arutwo kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 tarĩki 2 mweri-inĩ tũrorete ĩtanyĩtwo gũkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Kĩũria kĩnene arĩ meharĩrĩria marĩa marĩ ho ma gũtigĩrĩra arutwo othe 1,052,364 nĩ maingĩra hatekũra ona ũmwe nĩ ĩrĩkũ. Kũringana na ministry ya gĩthomo, mĩeke 30,000 nĩ ĩigĩtwo keheri-inĩ thukuru-inĩ cia kĩbũrũri 103 guothe bũrũri-inĩ. Mĩeke 123,400 ĩgakorwo ĩigĩtwo keheri-inĩ harĩ mathukuru 531 ma extra county, nayo ĩngĩ 142,358 ĩgakorwo ĩigĩtwo keheri-inĩ thukuru-inĩ iria ciũĩkaine ta county schools. Mĩeke ĩno ĩkĩigĩrwo arutwo 240,687 arĩa mekĩte wega mũno, arutwo 12,273 harĩ namba ĩno arĩa megwatĩire marks 400 gũthiĩ na igũrũ. I would like to become a doctor to help people in this world. Nilikuwa na alama 423 na ninataka kujiunga na Mang'u High. I want to be a lawyer so that I can at least change my family status. Na marĩ na cioneki nene ũũ, namba nene ya arutwo arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩkĩ ĩtanyĩtwo kũingĩrio thukuru-inĩ cia kũinũka, mĩeke 69,880 ĩkĩigĩrwo keheri-inĩ mathukuru ma andũ kĩũmbe. Ministry ya gĩthomo ĩkerwo makeni woyani ũyũ kũhanĩka rita rĩmwe tu. We're not having a second selection. We're placing all our children in standard one, in form 1, right? All of them. Nĩguo gũtigĩra arutwo othe nĩ mona mĩeke mathukuru-inĩ ma sekondarĩ na kũrĩmĩra ũiganania, thirikari nĩ yambatĩrĩtie ikĩro mathukuru ngũrani kwa ihinda rĩa mĩaka mĩnini mĩhĩtũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.